Njoroge nĩ twĩ rĩera-inĩ. Andũ arĩa me rũraya rĩu maraiga atĩrĩrĩ, matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bernard wa Marema, pastor wa kũrĩa Missouri, me tayari kũigua ũrĩa Jamhuri ĩrauga. Ah, Jamhuri gwĩ thayũ. Yes. Ĩĩ, gũkũ Jamhuri rĩ kwĩna thayũ. Geithĩkai inyuothe arĩa mwĩ kũrĩa diaspora, mũrĩ andũ a Nĩ bata aingĩ, nĩ aingĩ, mũno by the way, mũno, na nĩ mũrĩ aingĩ. aingĩ. Arĩa tũgwetaga matikaigue angĩ ta matarĩ nĩ arĩa nĩ akorwo marũgamĩrĩra. Ĩĩ, na angĩkorwo ndwĩrĩga Jamhuri, nĩ he mũndũ rĩngĩ ũtarĩga Kenya? Ta rĩu Charles Wang'ondu atakĩrĩga. Eh? Nderĩgĩte Jamhuri o Kuma rĩ? Dithemba. Eh, Dithemba nĩ erĩga Njoroge. Dithemba last year. Rĩga o Dithemba, nĩ tũkĩrĩ mweri wa ĩtano. No ũkore he mũndũ ũkoretwo atarĩ Kenya mĩaka ta 10. Eh. Ĩni, kana mĩaka kĩbaũ. Nĩ moke. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ moke Eh. Jamhuri. No ndaiguire rĩmwe rĩ, nĩ tũmaratathi nĩ tũrehaga thĩna. Rĩngĩ mũndũ ũcio akona oka ndakahota gũcoka na kũu, eh. Koguo tũmakirĩrĩrie. Nawe wĩ nja wa Jamhuri ũkaririkanaga Jamhuri. Ĩĩ. Ĩĩ, mũgatuĩkagĩria rĩrĩ. Dola ĩroka 1K 29. Ĩĩ, 129. ĩĩ, dola nĩ 129. Dola nĩ 129. Ĩĩ, Tũmai koguo, dola na gũkũ. Dola 100 Tũmai rĩ. mbeca gũkũ Kenya. Dola igana. Tũmĩrai andũ anyu. Yeah. Ĩĩ, teithiai gũkũ. Yeah, ndora 100 ngiri base rĩ, nĩ ciathondekera mũndũ weekend, kana tiguo? Ndora atĩrĩrĩ, he kaũndũ ngwenda kuga. Ah, Tũtanathiĩ ngathĩti-inĩ. Na mũthĩ ngathĩti-inĩ na Ĩĩ. maũndũ maingĩ iraria ũhoro wa Nĩ ngwenda kũgeithia rĩrĩ kijana ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori wa harĩa Magumu. Yes. Geithĩka mũno, Admiro. Na nĩ cabiki witũ mũno. Mũno mũno. Nĩ arandũmĩire message, ti kũigino, nĩ gwĩciria ndĩraciria ũrĩa ngwĩka. Arandũmĩire message aranjĩra atĩrĩrĩ, hena tũmwana ekwenda tũgũrĩre mĩbira ya volleyball. Eh? Ah, koguo ndakona ta kũigino, no gwĩbanga ndĩrebanga nĩ ũndũ ũcio. Me harĩa kũrĩa Kĩnangobu, marenda mĩbira ya volleyball. Ah, koguo we tondũ wa sports rĩ, mĩbira ĩyo yendagio kũ? Mĩbira ya volleyball na ĩrĩa mĩega. Ndĩndaga gwĩta haha nĩ advert, nĩ ngwĩtwo Oh, gũcaria. nĩ advert, nĩ ũkũnyoni kũrĩa yendagio. Ĩĩ, Ĩ. ngũkuonia. Mũbira ũmwe ta mbia cigana? Gũkũringana na quality ya mũbira. Ah, ndĩrenda quality njega. Kĩnangobu Quality tiga njega. gũtwara indo iria njũru. You need good quality, kĩndũ kĩega. Njoke Ti mbeca nyingĩ. Ĩĩ, njoke njĩre Admiro makorwo me registered, yeah? Ithe andũ tũmatiregisterwo self help groups, eh? Yes, ĩni. Yeah? Na makorwo na structure ya ũtongoria, nũ mũnene wao, nũ kĩ, ũguo ũguo, eh? Marĩthakagĩra ha, mena ha gũthakĩra? One kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ kĩega. Mangĩkorwo na ha gũthakĩra rĩ, handũ mangĩigĩrwo gaka wash kana maigĩrwo kaũndũ marĩkaga rĩ, One. matigakorwo no gũthaka ningĩ magacoka mũndũ akainũka ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩĩ, koguo Admiro mũbangane akorwo nĩ ũkwenda gũteithio, no ti kũrehere wĩ we, nĩ ndehere ngurubu ĩyo, anake acio, ĩyo mũkorwo mwĩ registered na mwĩbangĩte, mwĩna ũtongoria ũroneka. Wandirikania Kĩmari wa Grato magĩthiĩ kũhe timu ĩtagwo Kangoya Ravens, mabangĩte nginya mena structure, mena timu ya airĩtu, mena timu ya anake na mena timu ya junior. One. Rĩu agĩthiĩ kũmahe uniform, tondũ ndagire kuona rĩ, amaheire me kĩndũ Me structured. ngurubu one, ĩĩ, Yes, ũguo eh, nĩguo you are right. ingĩenda. Ndikwenda atĩ ũyũ no ũyũ no a a andũ mebangĩte me kĩndũ kĩmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ, he ngurubu ĩho ĩtagwo Bunge la Mwananchi, makorwo Kiambu. Harĩa Kĩrigiti. Nĩ ngwenda kũmacerera. Harĩa Kĩrigiti, eh, nĩ ngũkuonia, ĩyo nĩ jeshi yakwa. Ĩĩ, nĩ ngwenda gũcerera andũ acio, njikare o hau tu thikĩrĩrie ũrĩa Na maciraga. reke ngwĩre, andũ acio nĩ ogĩ, andũ acio, andũ akĩrĩ ngai. Nĩ ndathire ho ngĩigua maũndũ marĩa mararia, matirachambua atĩ anga ng'ania hana. Marachambua ng'ania angĩka atĩa na nĩ atĩa One. atekĩte. Ngurubu ĩyo nĩ ngwenda kũmĩcerera. Very nice. Ah, thikĩrĩrie tu, ti maũndũ maingĩ ngũthiĩ ho, ngũthiĩ ho njikare thĩ njĩke atĩa, thikĩrĩrie. Rĩu Njoroge, tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ rĩ, hena ciũria njega mũno na cia bata mũno ciorio nĩ Wangarĩ Maria wa Mũigana. Oria atĩa Wangarĩ Maria wa Mũigana? Wangarĩ Maria wa Mũigana oria atĩrĩrĩ, na ageithĩke rũcinĩ, no nginya ici Roman prefix nĩguo ciĩtagwo? Rĩu ngĩrora rĩtwa rĩrĩ, Numbers. ici cia Roman rĩ, Numerals kwanja rĩu ndũngĩgĩciĩta numbers, nĩ cia numerals. Numerals ici rĩ, no nginya ciĩtwo ũũ? Wa kerĩ nĩ kuga hena Leo angĩ, hena popu angĩ Leo. Kwĩna andũ angĩ metagwo Leo, ũyũ ti wa mbere gũthura rĩtwa Leo. O mapopu. Popu angĩ ma Leo 1, Leo 2, Leo 3, ũguo. Ta rĩu akĩrĩ na John Paul the Second, kwarĩ yani rĩtwa rĩrĩa woya rĩ, no ũkorwo tiwe wa mbere kũrĩoya. Aya, ta rĩu twarĩ na Pope Benedict. Nĩ kwarĩ ũngĩ. Oh. Nĩ kwarĩ angĩ yani. Ĩĩ, nĩ kĩũria ekũrĩtie, koguo nĩ weka wega tondũ nĩ wacokeria Wangarĩ Maria wa Mũigana wa kuma kũrĩa Rari, Kiambu County. Tũingĩre Kĩmende. ngathĩti-inĩ. Kwarĩ Kĩmende. Ĩĩ, Kĩmende kĩrĩra rĩ. Oi, nĩ rari kweri. Ĩĩ, ndũĩ andũ a Gĩthũngũri mũtimenyaga na kũu. Haya, rĩu ngathĩti ndakwĩra mwĩrore ndĩrĩ na maũndũ maingĩ kũndũ gakorwo na haraka. Tũrakwĩra ũmũthĩ ciarĩ iraria ũndũ ũmwe na headline ĩmwe ya Pope Leo the 14th, kana baba mũtheru wa mĩrongo wa ũrĩtagwo Leo wa 14, no nĩ wa mĩrongo wa 267. Nä tweterera må no, ndä ũmwe wao ona itarä wa gathoreki. By the way, ndakena må no nä maå ndå marĩa kuona må taratara wa maå ndå marĩa mekagwo kanitha-inĩ ũyũ, na ngaigua ta ingĩthomaga kuo. Tũkũrũmĩrĩra mũno, twetereire ndogo njerũ. Ũngĩthiĩ page 3 hena mbica ya ndogo njerũ. Gĩkĩ nĩ kĩgogo kĩrahĩtũkĩra hau. Tuone tu hii nini, white smoke rises from the chimney. Ũyũ nĩ ndogo ĩno ya white, nĩyo ĩkoragwo yetereirwo hĩndĩ ya white smoke yoneka rĩ, na rĩu gĩatuĩkire kiugo ta kĩrĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ ta metaphor kana ya kuonania atĩrĩrĩ, kaũndũ kangĩhinga rĩ na karĩke wega rĩ, nĩ white smoke. Na mũndũ wa mbere kuona white smoke ararĩ Wawerũ wa Nyambura gũkũ Kenya. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũrarĩ wa mbere kuona white smoke. Tondũ nĩwe ũratwĩrire. Ĩĩ, nĩwe ũratwĩrire mũtiume mũtiume na ndogo nĩyo. Ero Nyambura geithĩka mũno, nĩ ũrabanga kĩrĩrĩmbĩ. Haya, rĩu rĩ, ndogo yoneka rĩ, tũragĩeterera ithaa 1 dagĩka 60 na kĩndũ nĩgetha tuone nũ nĩ baba mũtheru ũrĩkũ, na no menya arĩa maraikirie kura. Nĩ andũ a mohoro mamoria mwathura ũ. No comment. Matikira matiaragia no Matiaragia, gũkira. no comment. Rĩu kĩgogo gĩkĩ tokorwo kĩrĩ ona ndũmĩrĩri hihi. Ngĩcia no ndogo Kana kĩronire. no ndogo kĩronire. Haya, Nĩ ũkuona andũ ũrĩa megũkena. Ndĩrenda gũtwara hau mbica ĩyo ĩ gatagatĩ, andũ acio ũrona mekĩrĩte nguo icio cia rĩrĩ, cia blue. Cia blue, metagwo Swiss Guards. Aya makoragwo marĩ a Switzerland. Na makoragwo marĩ anake anini a ũkũrũ wa kĩndũ mĩaka 20 na kĩndũ. Nĩ anini mũno, makoragwo mambĩte makarĩkia ũhoro wa gũtungata jeshi kwao, macoka makaheo wĩra wa mĩaka ĩno 2 kũrangĩra Pope. Wĩra wao nĩ kũrangĩra Pope na kũrangĩra kũu na kũrĩa Pope arathiĩ rĩ. Kwanja rĩu mararĩ na thĩna hĩndĩ ĩrĩa Nĩ nyamũga mararangagĩra cianake. Mararĩ na thĩna hĩndĩ ĩrĩa mararangagĩra Pope Francis, Tondũ tondũ Francis nĩ wa gũkuhĩrĩria andũ mũno. Ĩĩ, na nĩ arekaga maũndũ nginya ũkona na nathiaga na gakari gatarĩ na maũndũ manene, na nĩ arakuhĩrĩria andũ na arenda kũmageithia. No ririkane kĩndũ mĩaka ĩtarĩ mĩthiangu mũno rĩ, John Paul the Second rĩ, nĩ arĩ arathwo. No ririkane nĩ arĩ arathwo. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo kuongereirwo nĩ kwagĩire na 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 ũhoro wa ũgitĩri makĩria. Wa kũmũgitĩra. No nyende mũndũ angĩhota gũthiĩ acarie documentary ya aya metagwo Swiss Guard rĩ, it is very nice, nĩ kaũndũ kega. Nona nguo ici ciao, nguo ici ciao rĩ, cithondekagwo nĩ mũndũ wandĩkĩtwo kũu. Ĩĩ. Na nigetha ũkinyĩre wa gwĩkĩra nguo ĩno, no nginya wambe ũikare kuta mĩeri igana ũna nĩgetha wĩtĩkĩrio gũkinyĩra gwĩkĩra nguo ĩyo. Ũcoke wĩkĩre kĩnyamũ gĩho mekĩraga mũtwe gĩa cuma kĩraririkania gĩũkĩte gĩtiganĩirwo na njiarwa na njiarwa na njiarwa nĩ ũndũ ũtarĩ wacenjio. Nĩ maũndũ ma mĩaka na mĩaka. Na aya matirĩ itherũ. Na tũrakĩrwo rĩu Highly haha trained. page 2 atĩrĩrĩ, thutha wa ndogo njerũ kuoneka rĩ, rĩu mũ America nĩ ũratuĩkire Pope mwerũ wa kũrĩa kanitha wa Catholic. Tũraririkanio atĩ Pope Francis ũrĩa wahurũkire ahurũke ũhoro rĩ, arĩ wa gĩkundi kĩa Jesuit, nake ũyũ Pope Leo wa 14 rĩ, nĩ wa gĩkundi kĩretwo Augustinian, na mũndũ ũyũ nĩ tũrahana na maũndũ maingĩ. Na mũndũ ũyũ rĩ, ahana tarĩ wa rĩrĩ, ngwĩciria nĩ immigrants originally nĩ wa kuma Peru. Originally, Nĩ ngĩciria. Mũperu. Ĩĩ, angorwo ndirahĩtia mũno nĩ tũgũtarĩria wega. Ndamũrora ndĩrona Ĩĩ, nĩ ũrona ndarĩ na maũthĩ make ti mũthũngũ ona direct. ti mũthũngũ mũthũngũ. Ena kaũhĩndĩ. Kana ũ Caucasian, kana ũcio ũiguaga rĩrĩ, andũ a South Americans. Rĩu aciarwo mwaka wa 1955. Haiya. Ĩĩ, Koguo nĩ mweri hĩndĩ wa 9. Nĩ hĩndĩ arorete 70. Aya andũ 1955 marorete 70. Ĩni. Ah, A 50 makĩna 75. Aya abunuasi nĩ mwaitĩka. Tũkorire aya abunuasi nĩ wa 55 arorete 70. Na Benjamin. Haya, rĩu rĩ, he ũndũ ũkũgwetaga wamũrora nĩ ona maũthĩ mau ti ma mũthũngũ ũrĩa ũiguaga mũthũngũ hasa, yani kana ũrĩa athũngũ ma Amerika makoragwo mahana. No nĩ wa kuma Chicago, Chicago kũrĩa US, US state of Illinois, ndiũ kana nĩguo rĩtamũkagwo. Atuĩkire mũtungatĩri mwaka wa 1982, yes. Na he's the second Roman pontiff from the Americas, no from the Americas, after Pope Francis. No Americas ya Peru, Peru githĩ ti America? Gũtirĩ pope wa ica ikuhĩ wĩ ũrĩ wathurwo na mũthenya wa mbere, yani mĩaka ĩno ĩrĩa tũngĩririkana rĩ, gũtirĩ pope ũrĩ wathurwo na rita na andũ maraumĩrĩte kwa ũingĩ gweterera ĩ. Mũno mũno mũno. Kwanja wambe menye kũrĩa Vatican rĩ, nĩ gũceragwo mũthenya nĩ andũ. Nĩ gũkinyaga makiri ma andũ magĩũka gũcera na gũka mitha na gũka kwĩrorera ũrĩa gũkoragwo kũhana. Rĩu matiragĩetereire, matirakĩmenyaga no magwĩre mũthenya wao nĩguo white smoke ĩkuoneka. Rĩu kũrĩ na andũ aingĩ mũno, no wĩcirie nĩ mũthenya. Mũthenya wa Ni kawaida. ũndũ ũrĩa ũrangeni wa kanitha wa Gathoreki nĩ mũtaratara ũyũ wa gwĩka maũndũ. Ngathĩti ya Nation page 4 ĩratũria, who is Leo, Pope Tatwĩre. Leo wa 14 no? Twĩre ũyũ nũ, Njoroge wa Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩwe first Augustinian na nĩona mabatĩrĩ rĩ, tũmete mabatĩrĩ tondũ mũnjagie batĩrĩ, batĩrĩ nĩ batha. Manjagia na ciũngano. Andũ nĩ marĩ kĩũngano kĩao, nĩ kũrĩ kĩũngano, yani ciũngano itiganĩte. Na nĩ kũrĩ ta gĩkĩ wakĩri kana kĩa Jesuit kĩrĩa kĩramenyekire mũno, na ndagĩkwĩra kĩa Jesuit nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie na ũtonga wa thĩ ĩno. Haya, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Rĩu ũyũ nĩ wa Augustina. Augustinian. Augustinian. Kũratuĩka Kũratuĩka, atĩrĩrĩ, nĩ ahũthĩrire mahinda maingĩ mũno kana mĩaka mĩingĩ yake akoretwo e mũmishonari kũrĩa bũrũri-inĩ wa Peru atanatuĩka kardinali. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa ararĩ thibitarĩ etagwo atĩa, Pope Francis ararĩ thibitarĩ, ũyũ nĩwe ũronekaga tarĩ we ũramũteithagia, tarĩ we ũratwara. Ũramũnyitagĩrĩra mũno. Na nĩ mũthomu ĩ, athomeire mathabu na philosophy. Na nĩwe ũratongoragia kũhoya rũthario hĩndĩ ĩrĩa Pope Francis ararĩ thibitarĩ. Rĩu atuĩka pope wa kaigana ũyũ? Wa 267, na rĩu nĩwe watuĩka na atuĩkaga mũthikabu wa Roma kana Bishop of Rome. Good. Icio ci page 5 nĩ tũcikora The Standard. Tũthiĩ page 4. Page 4. Page 6. Page Sorry. 6, page 6. Page 6 tũrerwo haha atĩ Mũteithĩrĩria, yeye ni aide. Mũteithĩrĩria wa mũmbunge Ona nĩ njugaga ũgwĩtwo- makenda kũmeta PA, not PA, ũyũ nĩ aide. Aide, nĩ mũteithĩrĩria wa mũmbunge ũyũ woragwo, ndereba wake. Kũratuĩka nĩ maragia na andũ arĩa marekũĩrwo kũraga mũmbunge wa Kasipul wĩtagwo Charles Ong'ondo Ere. Borithi nĩo maraheanire ndeto icio. Mathuthuria rĩ, kikuracho kinguani mwako. Mũndũ So, kũratuĩka ararĩirwo nĩ andũ akĩo. It's a well orchestrated crime planned by multiple people through several meetings. Nĩ gwacemanagio gũkũ Nairobi na kũrĩa Homa Bay. Na wakiria nginya mũthenya ũmwe mbere ya kana thikũ cia atanoka kũragwo rĩ, andũ nĩ macemanagia. Ũcoka ũkonania atĩrĩrĩ, CCTV nĩ ĩrateithia mũno. By the way, gũkũ Nairobi nĩ gũkwenda guothe gũkorwo na CCTV. By the way, CCTV nĩ ĩteithagia mũno nĩgetha ngari yaku angorwo nĩ wega ũkamenyeka ĩgereire hana, yuma hana na ĩkumĩtwo thutha nĩ ngari irĩkũ, igekwo kĩndũ gĩtagwo mapping. Nĩguo. Na kũratuĩka gwacoka gũkorwo kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo thimũ. Kamau, angĩkorwo gwĩ kĩndũ nĩ magĩrĩire kũmenya atĩ borithi mangĩtua gũkũnyita megũkũnyita na ihenya, nĩ kĩndũ gĩtagwo phone triangulation. Kamau, gũkarorwo thimũ ya persons of interest. Angorwo person of interest ũkanyitwo, thimũ yaku ĩkarorwo ĩhũragĩra ũ hĩndĩ ĩyo, gatagatĩ kĩu ĩrahũrĩre ũ, kana he thimũ ta rĩu, Kamau, he mũndũ ũtakũhũragĩra thimũ na mũtiaragia mũno, no hĩndĩ mũngĩhũranĩra thimũ na mũndũ ĩtuĩke suspicious. Ona ikuhanĩrĩrie kũringithia atĩrĩrĩ, ũyũ marario, ũcoke wone kĩũndũ. By the way, mũndũ angĩona kĩũndũ rĩ, andũ arĩa mauma ho ũkĩona kĩũndũ kĩu rĩ, matuĩka person of interest. Na thimũ ciao na mĩario yao nĩ ya bata mũno harĩ ũthuthuria. Rĩu kũratuĩka mũmbunge ũyũ arĩo nĩ andũ me hakuhĩ nake. Amwe Ũyũ- arĩa manyitĩtwo na nĩ ndararĩ mũndũ mwega. Onake ngũcia nĩ araragia maũndũ, nĩ ara na nĩ nĩ ararĩ na thũ nyingĩ mũno. Nĩ tũkũmenya ũmũthĩ tondũ nĩguo mathiko make rĩ, tũkuona ũrĩa kũhana, no kaĩ mwĩrĩ wake ũramũkĩrirwo na ndũhio kũrĩa kwao ĩ, no tũrerwo Nĩ atĩrĩrĩ, kwao nĩ gũkomboragwo andũ a kũrĩra. Ĩni kũrĩa macakaya rĩ, andũ nĩ makomboragwo meke atĩ marĩre na maugĩrĩrie. Rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ, bodyguard wake na ndereba nĩo maretwo Alan Ogola Omondi na Walter Owino respectively. Ona kĩrĩa me mbica-inĩ haha. Na his neighbor in Kasipul, neighbor uretwo Ebel Ochieng na rĩtwa rĩa gũtu etagwo Davis Carlo, Dave Carlo. Nĩ manyitĩtwo. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũthuthuria wa mbere ũrĩa wĩtagwo preliminary ũrauga atĩrĩrĩ, ũcio acio twaiga bodyguard na ndereba rĩ, they were in communication with some of the planners and executors of the crime before and after the fatal incident. Taigue ithuĩ tũtironanirie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ngari ĩno ĩkĩrathwo mũndũ aikarĩte ki, akirĩte ki na ndararia. Tume kwa mũndũ ũcio wa gĩthĩnji tũthiĩ page 10. Page 10 tũrerwo bũrũri witũ wĩna thĩna mũingĩ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ wagĩire mathĩna. Nĩ tũraremirwo kũrĩha ciringi 1.6 bilioni thirĩ kũrĩ kambuni ĩho ĩthondekaga ndawa ĩtagwo Gavi. Ndamiririkana, nĩ yamenyekire mũno hĩndĩ ya COVID, no wamiririkana? Ĩĩ. Na rĩu tondũ twĩna thirĩ wao rĩ, nĩguo nĩ tũkwaga kũheo henda njanjo. Ĩtegũka nona ĩno ĩthecagwo ciana. Ĩĩ. Rĩu tũtikũneo tondũ twĩna thirĩ wa andũ aya. Eh. Na kũronania ũthuthuria wa naihenya ũronania atĩ kaunti 10 itirĩ na njanjo One. iria cikoragwo ci cia bata mũno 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 mũtũrĩre-inĩ wa mwana. Kaunti icio nĩ ici: Marsabit, Turukana, Garissa, Nairobi, Mombasa, Homa Bay, Kakamega, Nyamira, Trans Nzoia, Naikuru, Murang'a na Bungoma. Imagine gũtarĩ na njanjo. Ĩ nĩ ũrĩ karema ka njanjo haha? Ĩni mũndũ wothe wa mũndũ wothe mũciarĩre Kenya Ĩĩ, nĩagĩrĩirwo gũkorwo nako ĩĩ, haha. kanyamũ tũkoragwo Nĩ nako haha. haha, twathe. Ĩĩ, nĩ haha, ĩĩ, nĩ haha. Ĩ, ũgakorwo haha ũũ. Ĩĩ, ndarikana ngĩaria na ndagĩtarĩ Moses, no ndagĩtarĩ Moses ũrĩa wa Murang'a nĩanjĩrire mũndũ wothe nĩagĩrĩirwo gũkorwo na Na kanyamũ kau karema gakoragwo haha twathecirwo twĩ ciana. Actually ona Nĩ kwanja nĩ immigrants- ndirikanaga ngĩthecwo. nĩ borithi makĩenda kũmenya immigrants tarĩu na harĩa ũngĩthiĩ Embu border patrol maroraga kau. Maroraga haha. Ĩĩ, waga kau gacokithia ũkerwo ndũrĩ wa gũkũ. Ĩĩ. Kerwo we wĩ mũgeni gũkũ. Ĩĩ. Ndona Kiambu no mũretha andũ a wĩra. Ĩĩ, nĩ kũracario county secretary, mũndũ ũkwenda wĩra wa nĩ county secretary, eh? Ĩĩ, Mũndũ ũkwenda wĩra wa county secretary nĩ no wĩra mwega. Ĩĩ. County secretary nĩ mũndũ mũnene, Njoroge. Ĩĩ, kũrĩa kwa Wamatangi. Ĩĩ. Ĩno nĩ nduma na maũndũ maingĩ, by By the the way, na way. maũndũ maingĩ. No nĩ tũthiĩ ũguo ĩ. Ĩĩ, tũthiĩ tũkĩroraga. Tũrerete kĩoko ngathĩti-inĩ o ũguo gũburereka gũkũ. Ĩĩ. Twahota kuona kaũndũ kangĩ ka atĩrĩ ta rũgama page 19 tondũ niĩ ndiũ nĩkĩ mũroria gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka, na mheshimiwa ndĩna bata mũno nawe gavana wa Naikuru. Ah, no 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 gĩtĩ nyende nĩarĩũka haha. hagĩe mũndũ ũgũkwĩra Kamau nĩ aragũcaria. To ĩndacokire. Ĩĩ, rĩu egũkũ. Ĩĩ, mũndũ ũmwe nĩ amwĩre tu Kamau nĩ aramwetha. Page 19 he mũndũ ũrauga atĩ Kĩhĩka ti wa gũkũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, he ti mũndũ ũthiĩte Mũkenya. igoti-inĩ akaiga atĩrĩrĩ, atwarĩte cira igoti-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna dual citizenship. Arabu igua ũrĩa arerirwo atĩ arathiĩte birth tourism. Ithe ndagire tũhatha mahatha. Mũndũ ũtwarĩte cira ũyũ aretwo Peter Kuria. Atĩ arathiĩte America birth tourism. Uma mũramũria kĩ? Tũthomere ndũrĩa kũrerwo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, athiĩte igoti-inĩ akĩenda igoti riuge atĩrĩrĩ, Miss Kĩhĩka, Miss mamwĩtĩte Miss Kĩhĩka, ndagĩrĩire gũkorwo aikarĩire gĩturwa kĩu aikarĩire, na gũcoke gũtuĩke atĩrĩrĩ nginya ũrĩa amũrirwo nĩgetha arũgame gĩturwa kĩa gavana rĩ kwarĩ mũgarũ na watho. Atĩ Tondũ arauga tondũ nĩ atĩrĩrĩ, mũraiya wa America. Tondũ atĩ ena citizenship kana ena ũraiya wa Kenya na America, na nĩ ĩgirĩtie mũndũ wĩna ũraiya wa mabũrũri merĩ kũrũgama gĩturwa unless they have renounced their, unless kana akorwo aigĩte nĩ eheria ũraiya Watho wa ũcio bũrũri watho ũcio. ũcio ũhutagia president. Ĩĩ. President no ũtangĩkorwo na raia wa bũrũri ũngĩ. Ĩĩ. By the way, president angĩkorwo ndangĩkorwo ekĩre atĩ ena ya Kenya na bũrũri ũngĩ, aca. Page 20 rĩ, mũrenda kũnenehia macibũ i. Ĩĩ, nĩ taguo. Return of powerful chief. Inyuĩ macibũ tene nĩ wakorereire he hĩndĩ, Njoroge, nĩgetha ũnyue cai wĩna cukari waheagwo marũa nĩ cibũ. Ĩni wagĩraga marũa gwa cibũ nĩgetha ũnyue cukari. Cibũ marĩ na hinya mũingĩ mũno. Tene tigo rĩu nyonaga mũkĩondotora gũkũ, wathiaga gwa cibũ. Ta rĩu cibũ wa kwanyu akoragwo ha? Akoragwo Ikino. Ũgathiĩ harĩ we nĩgetha agwĩtĩkĩrie kũnyua cai wĩna cukari. Nĩ njiguaga cibũ wa tene, ũngĩathire gwa cibũ tene no nginya ũngĩambire kũihũria kanyamũ ga gũcangĩra mbia One. cia kanu. Na waga cibũ nĩ agĩraga ngũkũ gwaku kana mbũri kana ona ng'ombe. Rĩu mũrenda tũcoke hau, return of powerful chief. Aya mekũneneha ĩ marĩkorwo mahana tũkai kũrĩa matũũra-inĩ. Mwetĩkĩra. Ĩ, ndũraririkana mũndũ tene no nginya ũngĩarutire ciringi 5 cia membership ya kanu, ũngĩathire kuona cibũ ũkĩenda cibũ agũteithie kaũndũ, na cibũ arĩ hinya. Na cibũ acio aingĩ ao makorwo me kanu with wingers. Na ngacoka ngaigua atĩrĩrĩ, president wa hĩndĩ ĩyo etagwo Moi nĩ ahũragĩra macibũ mothe kũmoria kũhana atĩa thimũ. Tathikĩrĩria ĩ cibũ Moi rũcinĩ okĩra rĩ amba kũhũrĩra macibũ na mandithi. During Jomo Kenyatta's time Haiya, tũtiarĩ nginya kwĩ nginya ithuĩ. hĩndĩ ya Jomo ithuĩ tiarĩ Ithuĩ nĩ Ithuĩ gũthoma tiakorire tũthomaga. Jomo. Ĩĩ, niĩ ndiamũkorire. Ona ithuĩ tiamũkorire. Na nĩ Kenyatta akuire mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Hĩ. Mũthenya ũrĩa ndaciarirwo nĩguo ahurũkire. Under Jomo Kenyatta, chiefs remained untouchable. Macibũ matiahutagio. Hĩndĩ ya Kenyatta njiguanaga Ngai, some even wielded more power than the district officers. Hĩ, cibũ ndũgathake nake, cibũ ndũiguaga nĩ ta gũthaka na cibũ. Tathikĩrĩria, during the Moi era, chiefs had their own police officers to carry out arrests. Yarĩ na ma Athiaga okaga na mathigari ciake. Ĩ nĩ gũkũnyita mũndũ. Na aroka na cibu aroka na namenya nĩ marĩ rĩrĩ nĩ marĩ kĩraũni na nĩ marĩ kanyamũ gaka getagwo atĩa ndirikana kamũkwanjũ no ũndũ getagwo. Ĩ kamũtĩ kathimbo karĩa. Na gakorwo na kĩraũni. Nĩ ũrona gakorwo na kĩraũni. Ĩ nĩ power. Hĩndĩ ya Moi rĩ, chiefs controlled land allocations. Nĩo maigaga nũ kũheo mũgũnda na nũ ũtekũheo. One. They determined beneficiaries of settlement schemes. Kũrĩa kwĩna thikimu. Ĩ nĩ Nĩo maigaga nũ kũheo kũu. By the way, ndikana nginya ũmũthĩ thirikari nĩ ĩgũragĩra andũ mĩgũnda. Ĩtikoragwo ya gũrĩra na gũkũ. Koguo mũgethanaga na tũndũ ta tũu. Thirikari nĩ ĩcetũraga andũ. Nĩ yethaga, nĩ ĩthiaga gatinia mũtitũ ũkaheo andũ. And even forced young men into the National Youth Service. Gatũmaga mwanake woneka wĩ ũkĩrereteka kũu gatwarwo kĩa hinya kwa NYS. Refusal meant jail. Na warega ũkohwo. Resistance was futile. We? Hau nĩho tũrenda tũcoke. Twaigua, the chiefs who tormented their own people, they collected taxes violently. Nĩ moyaga igoti. Na moyaga kĩa hinya. Na bunjo. And enforced labor. And held their own courts. Nginya marĩ na igoti rĩao. But many chiefs hĩndĩ ya mũthũngũ were collaborators. Ona hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau, macibũ marĩ collaborators. Collaborators nĩ rĩrĩ, nĩo metagwo tũkũnia. Tũkũnia. Hĩndĩ ya mbara ya Mau Mau, macibũ maingĩ marĩ mwena wa mũthũngũ. Na nĩkĩo wonaga macibũ nĩ matongire mũno. Andũ arĩa marĩ macibũ Na ciana hĩndĩ ĩyo. cio igĩthoma mũno Andũ gũkĩra. arĩa marĩ macibũ hĩndĩ ĩyo. They were collaborators. By the way, Njoroge rĩ, nĩ ũrĩ wacera Gĩkũyũ-inĩ wega? Thiathiaga kidogo. Nĩ ũĩ bũrũri wa Gĩkũyũ wega? Ndĩũceraga kidogo. Wega biũ. Nĩ ũingĩrĩte nginya kũrĩa icagi-inĩ wega. Kũrĩa Gĩkũyũ gĩikaraga. Nĩ ũthiaga ũgakora handũ ũkona ĩtagwo inequality. Mũno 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 mũno. Ũgakora family imwe nĩ ndongu mũno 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 na Na arĩa mĩgũnda angĩ nĩ mĩnene. athĩni mũno. Na angĩ nĩ ta thikuota. Maũndũ maya manjirie hĩndĩ ya mũthũngũ. Ndĩ mũthũngũ ekire atĩa? Mũthũngũ ahotire gũtũgayania nĩ ũndũ wa andũ amwe gwĩtĩkĩra gũthiĩ mwena wake. Arĩa mathire mwena wa mũthũngũ nĩ matongire mũno. Ĩĩ, mũno. Arĩa magire na ciana ciao igĩthoma na magĩtigĩrwo maũndũ manene. Na nĩ waingĩ mathĩnire. Arĩa matathire mwena wa mũthũngũ. Tondũ ũngĩingĩra biũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ nĩ nyingĩraga, kũrĩa mũikaraga ngĩenda kuona ũrĩa. Kora kwĩna andũ mena nyũmba, warora nginya mũikarĩre wa maũndũ rĩ nginya, na no menya andũ arĩa marũgire tene gũkĩanjĩrĩrio rĩ, ciana icio itirĩ ya thĩna. Ciũkaga nĩ ta- Nĩ nĩ ciakorire irakora. nĩ kĩndũ gĩakorire, he ikinya akorire akinyĩirwo. Yone. Nĩ ahũrĩirwo ime. Ĩni, nĩ arakora ũndũ, nĩ mũhũrĩre ime thengio kĩenyũ kĩa Ngai. By the way, hau, andũ acio rĩ, na rĩmwe rĩ, andũ nĩ moragia atĩrĩ, Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa aigire tuohanĩre rĩ, nĩ aigire wega kana kũngĩatuĩkire mĩgũnda yothe ĩcokio ĩgayanwo? Ĩngĩacokirio ĩgayanwo. Arabu niĩ nyonaga thirikari mũthũngũ athiĩ rĩ, bũrũri ũngĩaigĩrĩirwo metha-inĩ. Mũndũ wothe warĩ na mĩaka 18 aheo ĩka ciake. Ambe agũthwo ĩka ithano ithano. Na nĩ ũngĩaiganire. Ĩni. Ĩyo Rĩu ĩngĩtigwo ya tũtikĩrĩ na barabara. mathĩna maya. Ĩyo ĩngĩtigwo ya barabara na mĩtitũ. Na mĩtitũ rĩu ĩyo Na ĩngĩtuĩka ya public thirikari. utilities. Mwakorwo kwanyu mũrĩ andũ ikũmi rĩ, mũkaneo ĩka 50. No rĩu nĩ ũkoraga kaũndũ Ũgakora keho mũndũ ka- ũmwe na ĩka 20 na inyuĩ mwĩna gakuota. Mwĩna Kaũndũ keho kĩea. kandigithagia ngarigwo haha hathire atĩa. Ĩ haha hathire atĩa mũndũ akorwo ena ĩka ngiri. Na na angĩ matirĩ. Kaũndũ kau nĩ kahĩngĩcaga hanini ndacera Gĩkũyũ-inĩ. Ĩ ndaingĩra kũrĩa tondũ nĩ nyingĩraga kũrĩa mũikaraga biũ. He ciũria ndĩyũragia. No ngakiuga tondũ ndirĩ na ũhoti mũingĩ rĩ. No nĩ ndakĩona collaborators. Nĩo matongire. Na kwĩna inequality. Inequality nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ matiganaine, kwĩna andũ amwe atongu mũno na angĩ athĩni. Na mũndũ atonga agatonga, arabu mũndũ mere atĩrĩrĩ, matonga matige gũtwĩtĩra na gũtuonia. Rĩu ndonire ũngĩ akĩonania thaa ya Na mirioni kĩratũ kĩa goro. Ĩ, thaa ya mirioni ithatũ. Surely. Nderire mũndũ atĩrĩrĩ, kwanja marathurwo na maraheo mawĩra thirikari-inĩ. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kuonania opulence na ĩkorwo ĩkĩ-make sense nĩ mũini, DJ, ona ti ithuĩ nginya ithuĩ atangathi. Aca, ithuĩ tũtirĩ hau, ithuĩ we are Tũtĩkĩrĩtio. not. Kwanja Aini. gũtirĩ mũtangathi mũ celeb. Aini Gwĩtua. na ma DJ. Ya, acio no meke Acio no oke nginya na ma bling bling, Na no mĩgathĩ ekĩre nginya ĩyo mĩgathĩ na- ya thahabu, no oke na nginya ngari ĩrĩa yothe ya goro, tiguo ya Samido agatutura, no moke na ngari ciothe mangĩhota. No ti ithuĩ Njoroge No, atũgo. no ti wethe tondũ nĩũraheirwo wĩra CEC ũkage no tũrori ũngĩ ũrathire na wĩra na Ĩ, Joy Karwitha kũrĩa Meru arathire na helicopter, mũirĩtu wa mĩaka 32. Angorwo wĩ minister kana wĩ Kwĩhĩtithio. governor kana wĩ MP, ona ngorwo wĩna mbeca ciaku, nĩ kũrĩ andũ atongu, tiga gũcionania. Tondu kuoneka tarĩ gũtũrĩkĩra tarĩ gũtahĩkĩra ũratahĩ ndirĩga atĩ mũndũ akonania ũtonga wake Nĩ gũtũtahĩkĩra. No tiga gũtũtahĩkĩra. Abu rĩu kĩrĩa gĩcokaga gĩgatura mũno rĩ, nĩ warora ũtonga ũyũ ũgakora rĩngĩ nĩ wa kũiya, ĩ nĩ wa kũnyarira bũrũri, tondũ korwo nĩ ũke na ũndũ ĩ ũgundũre kĩũndũ ta mũndũ ũrĩa wagundũrire thitima, ũgĩtonge na ũguo, mũndũ wagundũrire tuge ndawa fulani ĩrigitaga mũrimũ fulani, no rĩu warora mũndũ ũyũ wakinyĩra rĩ, hatirĩ kĩndũ arĩa agundũra thĩinĩ wa bũrũri, hatirĩ solution arĩoka nayo, no indo iria nacio ũkarigwo Niĩ ndĩrathomire acoke ũke gũtwĩtĩra gũkũ mũyondo toro mũcibi wa kĩng'ang'i. Indo ici tũraganaga tũgĩkinyĩra rĩ, ndacokera kũmenya nĩ tũhũ. Na mũthuri ũyũ etagwo Bill Gates. Bill Gates araigire atĩrĩrĩ, indo ciake ciothe nĩ egũciheana kũrĩ athĩni, na nĩ ũtonga wa makĩria ma dola bilioni 200. Gũkinya mĩaka 20 rĩ, ndakwenda gũgatiga atĩ na ndakenda kwandĩkwo atĩrĩrĩ atĩ akuire mũtongu atigĩte andũ athĩni. Koguo kama indo imwe twĩyũraga nacio ciothe nĩ vanity. Ndũgatinde ndũkorage mũndũ, ndũkahũre andũ nĩ ũndũ wa ũtonga. Na nĩkĩo anake acio magumu nĩ ngũmwethera mĩbira ya volleyball. Angĩkorwo wĩna kanyamũ gayana na your neighbor. Tũkũrĩa na inyuĩ kĩrĩa naniĩ ndĩrona. Twabatikire nĩtwĩrire andũ ngathĩti ĩyo ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ĩĩ no nĩtuongerera. Ndĩna na maũndũ maingĩ. Ndĩna maũndũ maingĩ no nĩtũrona na mau ma cibũ no nginya tuge akĩmahutia. Tũmahe context. Nĩtũgũcokerera ngathĩti ya The Standard no nayo title ĩraiga ũhoro wa Pope Leo the 14th. Asante. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. No thaa ici ũmenye mũbango ũcio mũrabanga na gavana mwĩmenyerere mũno tondũ no mũgarũrũke. Nĩkĩ kĩgiragia ũhikie Nyamburama? Mũirĩtu mũhoreri, mũirĩtu mwega ma. Ũrega kũmũhikia nĩkĩ? Kama ũhoro wa rĩrĩ, inequality. Maiko kwĩ kũndũ kwĩna inequality nĩ kĩambu. Athiĩ ũkora mũciĩ neighbor rĩ, mena ĩka hakuhĩ ta 100 ũguo kana ona 200, manyũmba ma mahiga, ngari, makari. No gacoka ũgakora neighbor ũcio mariganĩtie nake rĩ, manginya matirahota, matirona gĩa kũrĩa na matirĩ ũndũ mangĩhota kwĩĩkĩra. No watuĩria wacoka Kĩhumo rĩ, ũgakora mũndũ ũyũ mbeca icio ti gũthũkũma mathũkũmire, nĩ gwĩtemera. Nĩ Gwĩtagwo gwĩtemera, gwĩtagwo ĩni, wĩtemere. Kata gwĩtemera bũrũri. Ĩĩ. Nĩ andũ mati kabira cingĩ cia bũrũri ũyũ rĩ, matige kuga gĩkũyũ nĩ gĩtongu. Rĩu maugaga tũrĩ atongu. Ti ithuothe. Njoroge, matithuothe. Niĩ tondũ nĩ ndĩkũingĩra kũrĩa mũikaraga, Ĩĩ. ĩ matũũra-inĩ piũ wega, Ĩĩ. ngaingĩra kũu nginya kũndũ tũkũnyua cai na inyuĩ na tũkanyua ũcũrũ, gĩkũyũ gĩ thĩna. Tũgeka atĩa inequality ĩgasolve atĩa? Na nĩkĩo wonaga nĩ kĩndũ gĩgũtũra na yakire mũno nginya hĩndĩ ĩyo macibũ nĩ mahũthĩkire mũno bado hĩndĩ ĩyo. Mathĩna maya mothe moka mũthũngũ oima. Ngĩciria rĩrĩ mũthũngũ athiĩ, he maũndũ matekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na meciria makwa. Nĩ history thomaga, ndiarĩ kuo. He maũndũ tu mangĩekirwo hĩndĩ ĩyo na bũrũri ũyũ nĩ ũngĩrĩ inequality ĩno igũrũ mũno. Injoroge, ũragĩthiĩ mahandũ gai, ũkarora mũciĩ ũguo, ũkaũrora, ũkaigua tha. Na Ũkaigua. na ndũrĩ ũngĩhota gwĩka. Ũkarora neighbor yaku, ũkarora andũ arĩa mũriganĩtie, ũkona nginya nĩ maremirwo nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Ti kũrega gũthoma, nĩ kwaga mbia. Mbeca. Na mũkĩaria na mũndũ ũcio, mũkĩaria nake ĩrũ gĩkũyũ, nĩ gĩkũyũ ndũrabatara gũthiĩ cukuru kwaria, ũkaigua nĩ mũndũ mũũgĩ, nĩ mũndũ wĩna ũgĩ, arabatara tu gacabi ĩ kũhũrũka njeki kani akorwo e mbere mũno. Eh? Na thirikari nĩ wĩra mũritũ mũno wa gũtigĩrĩra andũ ta acio nĩ moya ũyũ tau. Nĩ Kamau rĩ, harĩa Ngai atugĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wĩra rĩ, tũtihana mũndũ ũtarĩ wĩra. Na mũndũ ũtarĩ wĩra mũndũ ũrarĩa na gĩciko no aigue ta mũndũ ũrarĩa na moko ta atahĩaga. Rĩu thĩna ũkagĩra haha, we wĩ wĩra rĩ, Njoroge, na ndũkanakene ũthiũrũkĩrio nĩ andũ matarĩ wĩra. Wĩ wĩra wĩ ũmwe rĩ, ũcoke akohe na andũ twendi haha matarĩ wĩra, nĩwe nĩwe marorete igũrũ. Na ndũrĩ ũngĩhota kũmeka. Nĩwe andũ aya nĩwe marorete igũrũ. Korwo no ũhote ũmateithie mone handũ methũkũmĩre nĩguo wega, tondũ andũ aya kwaria ma na niĩ tani ndĩ thaa nyingĩ mũno, mũndũ angĩkũhũra thimũ ũmwe wage kũmũteithia, rĩu nĩ ũkoraga wĩ wĩra nĩ ũrarĩhwo but ndũrĩ kĩndũ nayo ũratigia. Meaning ũngĩtiga wĩra ũmũthĩ, inyuothe nĩ mwacoka zero. Tũthiĩ ngathĩti, tũthiĩ page 2. Ngathĩti ĩrĩkũ? Ya Standard. Okay. Tondũ icio cia pop nĩcio twaciaria mũno ngathĩti-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. President William Ruto mũthenya wa ira nĩ aranominatire mũndũ ũretwo Erastus Edung Ekethon. Ĩ ena i ciothe marĩtwa make mothe manjia na nĩ i. Triple E. Triple E, Erastus Edung Ethekon. Na Triple rĩu nĩrĩo E. mũkwenda mũrĩnyite wega mũno mũno mwĩroreri. Rĩtingĩ njuma rĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩanyingĩra. Ethekon rĩ, Ethekon eka atĩa kĩenyũ kĩa Ngai? Ũyũ nĩwe ũgũtuĩka rĩrĩ mũnene wa IEBC na kana ti chairman wa mũkũrũ. IEBC. Ethekon ena mĩaka 48. Atũtigĩte o hanini mũno. Ĩĩ. Ũyũ nĩ marika hakuhĩ maitũ. Nĩ brother itũ Ĩĩ, kĩrĩa. no nĩ brother itũ ĩrĩa ngũrũ. Ĩĩ, nĩ atũkunyaga ũyũ. Ĩĩ, ũyũ nĩ atũkuire kidogo. Na gũtũkunya. Ĩĩ. Ena mĩaka 48. Ehe, araheirwo wĩra ũrĩkũ? Nĩwe rĩtwa rĩake rĩraneanirwo. Ũmenye nĩ kũratuĩkĩte atĩrĩ, nginya nĩ kũragerio gwĩkwo kura ya maoni, kũronekaga ta Amadi aretwo Amadi kana Amadi. Amadi. Amadi rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Nyacae rĩ, maronekaga ũrĩa Simon- tarĩo. Tarĩo Charles Nyacae tarĩo mararĩ front runners. No rĩu tio marakĩoirwo, Njoroge. Ũyũ aragĩrirwo nginya kũrĩa kwao arĩ rĩrĩ nĩwe warĩ wakiri wa kaunti ya na ya Turukana. Turukana. Ũyũ oimĩte Turukana, rĩu o haha nĩo bottom up, aumĩte thĩna-inĩ, bũrũri wa thĩna. Rĩu no ũrĩtuĩkire gĩthurano na ndĩrona haha nĩ araheirwo commissioners angĩ atandatũ arĩa rĩu megũtwarwo mbunge mahĩtũkio. Ũmwe wao aretwo Annie Njeri wa Ndĩritũ. Nĩ wa kuma kũ? Nĩ wa kuma Nyandarua. Cokera, Annie Njeri wa Ndĩritũ nĩ wa Nĩ wa kuma Nyandarua. Nyandarua, commissioner wa IEBC. Gĩkĩ nĩ ithuĩ tũrekithia. Rĩu Annie Ndĩritũ ũrĩa ndingĩ nĩmamũĩ tigo ũrarĩ mwandĩkithia wa ciama. Haya, hena mũndũ ũngĩ ũretwo Moses Alutala Mukhwana. Ũyũ- Ũyũ nĩ wa kwa lead kana mũndũ ũgwĩtwo Newton. Auma Ũyũ Kakamega. nĩ wa kwao kutoka Kakamega. Ĩĩ. Twĩna Mary Karen Sorobit. Ũyũ nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Uasin Gishu. Wasingishu. Wasingishu nĩwe nĩ tako. Uasin Gishu nĩ Eldoret. Ĩĩ, kwa Mkarabati. Ĩĩ, kwa Mkarabati. Ĩĩ, kwa Mkarabati nĩ ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Uasin Gishu. Nĩ njĩra kwĩ matũra ta Keses, Kapseret, Tarbo. One. Ĩĩ, kũu, kũu. Ndikana ti mboro wa ĩ kũu. Ngwĩciria no twĩrwo nĩ Njoroge wa Trocadero kana Majipia. Na nĩ harĩ handũ etagwo Moi's Bridge na nĩ gũthaka ĩ. Eh. Niĩ ndi ndathiĩ Eldoret, by the way ndĩrĩthiĩ Eldoret. Ngwĩra mwarimũ Jago nĩtũrĩthiĩ nake. Ĩĩ, mũtikanandige. Ndũrĩ wathiĩ Eldoret? Ndi ndathiĩ Eldoret. Eh, gũthaka mũno. Nĩ ũrĩ wathiĩ? Ĩĩ, nĩ. Niĩ ndi ndathiĩ. Ona tũkarara Eldoret. Nĩ tũthiĩte Eldoret Ĩĩ. na tũgathiĩ Gĩthumo. Gĩthumo nĩ thiĩte na nginya na kũu Busia na kũu nginya Uganda, no Eldoret nĩ Na ndathiĩ. Kericho nĩ ũrathiĩ Kericho? Ĩ, Kericho nĩ thiĩte. Ah. Ya, ndarikana Kericho nĩ thiĩte. Nĩ kũndũ gũthaka. Ona Bomet. Nĩ kũ igũrũ nĩ tarĩ muru Nĩ gũthaka mũno na macani. Ĩ, kũndũ gũthaka mũno. Haya, rĩu ũcio ũyũ nake ũngĩ warĩ Na, ũyũ na nyũmba itũ nĩ nyingĩ, Uasin Gishu. Ĩ, kwanja Eldoret town. Nyũmba nĩ nene kũu. Kũu gwĩtagwo wa mũini kana ĩ, ti wa mũini, gwĩtagwo rĩrĩ Huruma. He Huruma. Ĩ, nĩ kũrĩ mami nĩ anjĩraga kũndũ gwĩtagwo Kamũyũ. Ĩ, aya, nĩ kũrĩ Kamũyũ? Ĩ, nĩ kũrĩ Kamũyũ. Aca, acio andũ aitũ arĩa mwĩ Eldoret geithĩkai. Ĩ. Tũkerwo kwĩna mũndũ ũngĩ ũretwo Hassan Nur Hassan, no andũ nĩ mamũĩ. Ũyũ oima Mandera. Arĩ PC. Hassan Nur Hassan. Arĩ Hassan kĩ? Nur Hassan arĩ ũ? Arĩ mũndũ Hassan mũnene Nur mũno. Hassan Ĩ, arĩ. ndĩrona tarĩ PC. Ĩ, rĩtwa rĩrĩ ti kĩrĩa. Ĩ. Wa Mandera twĩna Francis Odhiambo Aduol Ũyũ nĩ wa Kisumu. Na Fahima Arafat Abdallah. Ndĩrenda ũrore marĩtwa mau mothe na ũrore kũrĩa maimĩte, wone nĩ ta kũrageragia gũcario kĩndũ ta original balancing. No rĩu rĩ, ona tũkĩbalancaga region rĩ, ĩ population nayo atĩa? Tondũ mũgĩkũyũ no ũmwe, no ndĩritũ wa kuma Nyandarũa. Okay, nĩ twĩna Nyandarũa, Kakamega, Uasin Gishu, Mandera, Gĩthumo na Lamu, andũ atandatũ. Na he kĩndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũno kĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ IEBC kwĩhokeka. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩragia a Kenya na kĩratũma nginya andũ arĩa mararũgama gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩũkĩte gĩa 2027 makorwo na guoya, nĩ ĩkorwo kana IEBC nĩ ĩgũkorwo ĩkĩoneka ĩ kĩndũ kĩngĩhokwo. Nĩguo. Tondũ ndũraigua harerwo Reke manjie the lack of wĩra. confidence is what needs to be addressed. Ona tũtikũria nĩ mũndũ aimĩte kũ kana nĩkĩ areka. The new IEBC team should, once it gets into office, should prioritize restoring trust. Mwambe mũtuonie atĩ mũrĩ andũ mũngĩhokeka, mũrĩ andũ mũngĩhota kũruta wĩra wanyu na ũigĩrĩrĩki, tondũ no ũrikana gĩthurano kĩrĩga, no ũrikana kũrĩ andũ ana metagwo Cherera 4 meyeheririe makĩrega kũiguana na arĩa angĩ na gũcoka gũtuĩka nĩ kwenda mendaga gũkungia wara. Njoroge, githĩ nduona hena mũndũ wa Nyandarũa hau? Ĩĩ. Ũĩ kũigua Nyandarũa handũ wĩhokeru andũ acio. Wĩra ũcio nĩ mwega, nĩ ũkũrutĩka. Hau kĩanda rĩ? Ah, hau kĩanda nĩ Kasipul MP Were Ong'ondo Were. Nona ngari ĩrĩa mũrehete nĩ Range Rover. Na ĩna number plate ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩake. Hon Charles Ong'ondo Were. No nĩ ũĩ, sorry to say, rĩtwa honorable rĩtikoragwo gĩbandĩ-inĩ kĩa mũndũ. Ĩĩ, agĩrĩire gwĩtwo Mr Ong'ondo Were. MP, rĩtwa gwĩtwo MP nĩ rĩiganu. Member of parliament. But anyway, tondũ nĩguo watho ũkiugĩte metwo honorable rĩ. Watho ũrĩkũ? Mũmbunge akĩrĩire gwĩkwo. Nĩ mũndũ etagwo mheshimiwa nĩkĩ? Ĩĩ. Nĩ mheshimiwa tiwe we, nĩ andũ arĩa magũthurĩte nĩ ũtũheaga gĩtĩo. Mũndũ ta rĩu tuge niĩ njĩtwo mheshimiwa, ti niĩ, nĩ andũ arĩa mathurĩte maraheo gĩtĩo kĩu. Ta thiĩ ũrĩthiĩ igoti-inĩ ũrege kuga you ona. Ah, rĩu kũu nĩ igoti-inĩ kwa majaji. Ngiuga rĩngĩ no wohwo, no no ndũ to nginya wĩte mũndũ kĩrĩa taitũ icio kĩbandĩ gĩake etagwo atĩa kĩbandĩ-inĩ? Etagwo Charles Ong'ondo Were. Na ararĩ na marĩtwa mara nona nĩ ararĩ na Na kũratuĩka nicknames. ndaraĩ mũndũ mwega. No nĩ arĩ na nicknames iria aramũkĩrirwo wega. Ngwĩciria na gĩkuũ gĩtirahagĩra gĩkuũ na tũtiaragia ũru mũndũ akuĩte, no tarĩu aya maraigire atĩrĩrĩ, such nicknames aretwo Pindra. Pindra nĩ mũndũ wĩna hinya na kĩnjaruo. Ogai Mamilambo, atĩ peacemaker of south, na Were milele na milele. Ta nĩ tũthiĩ page 6 ũigue kĩũria kĩrorio, selective justice nĩkĩ gĩatũma ũyũ nginya thaa ici andũ arĩa marakuruhanio nake nĩ anyite, no kwĩna andũ aingĩ mũno manoragwo bũrũri ũyũ. Na tũtirĩ twamenya gwathire atĩa. No ũyũ ndeto ciake ikũhiũhio ĩ igwĩkwo ihenya mũno. Selective justice, yeah. Why Ong'ondo's case was acted on as others shelved? Njiro wake ũrahanyũkirio na nginya andũ arĩa maramũragire maranyitĩkana othe na ona wiki tithirwo na mũthike. Ataramu marauga atĩrĩrĩ, Njoroge, na niĩ nĩ ngwĩtĩkani na ataramu aya. Analysts warn such injustice breeds hitmen and erodes public trust in fair dispute resolution. Yeah, tondũ rĩrĩ kĩhoto nĩ gĩikarire mũno kĩngĩkoneka. Angĩkorwo ithuĩ tũramenya ũyũ nĩwe woragire mũndũ witũ na ndaranyitwo rĩ, rĩu ũrakora andũ magĩthiĩ magacaria hitman makaiga tũrĩhĩrie, twĩrĩhĩrie. Agũthwo mũndũ agũthwo tondũ kĩhoto nĩ gĩikarire, no thĩinĩ bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ andũ arĩa kĩhoto kĩo kĩhiũhagio mũno gũkĩra arĩa angĩ, tondũ wĩna rĩtwa na wĩna mbia. Nĩ ciana cigana cia thĩni cianoragwo Kenya ĩno na kĩhoto kĩao gĩtirĩ gĩakinyanĩra kĩoneka? Thirikari ndĩkaga mĩtũkĩ ta ũrĩa ĩrahiũha maũndũ ma mũndũ ũyũ. Tarĩu he mwana he njamba nini yoragirwo etagwo Rex Masai nĩguo. Etagwo Gen Z. Masai hĩndĩ ya maandamano Hĩndĩ ya maandamano taũni. ma Gen Z. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, borithi mangĩenda kũhũthĩra CCTV iria ciarĩ harĩa kanda ĩyo yarathĩirwo rĩ, no mamenye no wamũragire na nĩkĩ. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, kanda ĩno Rex Masai rĩ, thirikari ĩkorwo no ĩhote gũkinyĩra ũyũ woraga Ong'ondo Were in a record 1 week, ona ti wiki ti thiru, then it means no mahote gũkinyĩra maũndũ mangĩ makahithania. Mũtaaramu ũmwe wa maũndũ ma security wĩtagwo George Musamali arauga atĩrĩrĩ, thigari ciĩkaga maũndũ gĩciaca onacio, ũrĩa iraheo pressure nĩ politicians nĩguo mekaga ũndũ. No mũthĩni ũyũ ũtoĩ arang'ania rĩ, mwana ũyũ wa mũthĩni maũndũ make makahingio rĩ, ĩ tondũ ndakĩoine na ng'ania. No ũndũ nĩ hutie mũteti wĩkagwo ihenya mũno. Kenya karĩ a politicians tu. Njoroge wa Gĩthĩnji, Kĩenyũ kĩa Ngai. Kenya nĩ ya ateti tu. Atĩrĩrĩ, kĩenyũ kĩa Ngai ti itherũ rĩ, ithe gũtiarĩ na CCTV kwanja Nairobi ya gatagatĩ. Ona BBC ĩgĩka rũgano rwayo yakĩonanirie kũhũthĩra mbica cia Ngai ombire bũrũri wa Kenya kiuga nĩ wa politicians tu. One o kĩhoto kĩao kĩrahingio na ihenya gũkĩra andũ aya angĩ. Mũndũ wothe borithi wanjiri wĩra wa borithi nĩ kĩ? Nĩ gũtũgitĩra ithuothe, maica maitũ na indo citũ. Ũcio nĩguo wĩra wa mbere. No na ti gũka gũthuthuria. Na kũ-maintain law and order. Magĩrĩire kũgirĩrĩria nginya njũragano. No ndĩroria atĩrĩrĩ Njoroge, Kenya ĩno yombĩirwo ateti. Atĩ kaũndũ kao gegwĩkwo ihenya mũno. Abu ateti aya nĩ solution ĩrĩkũ marehete ya mathĩna marĩa twĩ namo? If I may ask. Nĩ solution, nĩ kĩhonia kĩrĩkũ ateti aya matũreheire? Kana nĩ mathĩna matuongereire? Tũthiĩ page 8. So no aigi no ũguo ndĩroiga. Acha, ũcirĩte wega mũno Kamau. Ũcirĩte wega biũ atĩrĩrĩ, wakiuga atĩrĩrĩ, na nĩma nĩtuorania. Mũndũ ũtarĩ na mũndũ oĩ kana ũtarĩ mũnene, ũcira wake ũgũtũra igoti-inĩ, kana ũgatwarwo ũkaigua atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo. Na nĩtwerwo atĩrĩrĩ, kanda ta ĩyo ya Gen Z ĩtagwo Rex Masai, harĩa yoragirwo nĩ harĩ CCTV. Borithi nĩmaregete gũthiĩ kũhũthĩra mbica cia CCTV. No ũyũ ũyũ nĩ ihenya mũno. Ihenya mũno ũyũ maũndũ make. Borithi maganwo. No mũthĩni, bũrũri ũyũ biũ biũ mama ya Ngai watuĩkire wa ateti tu. Page 8. Watuĩkire andũ arĩa me mbeca tu. Kamau woria kĩũria kĩega mũno. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Page 8, eh? No nĩ ũhoro mwega. Mũno. Kamau ndĩrakwĩrire wenda kũnina bũrũri ndũrĩ na mbia. Gũtirĩ. Ũngĩaria na andũ othe mena biacara gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya marakwĩra gũtirĩ mbia. Gũtirĩ. No, nĩkĩ kwagĩte mbia? Angĩkorwo nĩ nyoka biũ njĩra ndĩmũgũrĩre cai. Wa Easter? Ndinauga nyoka biũ rĩ. Ingĩamaka. Wa Easter ndangĩgũrĩrwo. Wa Easter e sawa. Haya, ona Jacinta ndigũcia no aigagũrĩrwo cai. Bũrũri nĩ mũharu. No rĩu bũrũri wa Harare, ngĩkwĩra njĩra ĩrĩa nene hũthũ thirikari ĩngĩka ya kũnina kwaga kwa mbeca nĩ kũrĩha pending bills. Rĩu thirikari ĩrauga atĩ nĩ ĩkũrĩha 229 pending bills, na ici nĩ 75% ya mathirĩ marĩa ĩnamo. At least andũ mone kanyamũ, ĩ. He task force yathondekirwo ya kũrora mathirĩ marĩa thirikari ĩnamo ma andũ arĩa mana supply kana manarutĩra thirikari wĩra. Na ĩraigire 75% ya mathirĩ macio rĩ, Nĩ ĩkũrĩha. nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo. Nĩ njega. Na thirikari ĩraigire nĩ mekũrĩha. Rĩu nĩ tũkuona mbeca. Na rĩu mbeca nĩ Cikũrĩhwo rĩ. igũka. Hihi mekũrĩha rĩ tondũ aya nao ndĩmetĩkagia maugo, Tareke tarore PS ĩraiga rĩ. PS Chris Kiptoo. He also revealed plans to clear all the verified debts owed to service providers ahead of the government's transition to an accrual accounting system on July the 1st. Koguo yagĩrĩire kũrĩhwo between now na mwaka wa kĩgĩna gũthira. Oh, aya no rathira mũico wa Ũrathira next June. month, June. Next month, eh. Koguo gatagatĩ ka rĩu nginya nĩ gũgũkorwo na mbia rĩu. Rĩu reke mbia Twĩ ciũke. mbeca-inĩ, twĩ mbeca-inĩ haha. Mbia reke ciũke. Niĩ no nyende thirikari mũrĩhe pending bills. Yeah. Tondũ mwarĩha pending bills rĩ, mbeca nĩ igũ-circulate. Nĩguo, nĩguo. Andũ nĩ megũtiga kũrwara mĩrimũ ya cukari na ya gũteng'era thakame. Na gũtahwo. Na gũtahwo. Na andũ magĩkuĩte Njoroge nĩ ũndũ wa mathĩna. Ta ikũrũ kau kĩanda ĩ. Haya, ona Ndirikana- Nairobi nĩretĩkĩria, nĩ mara-, kĩrĩa nĩ kũrĩhwo, Kenya Power nĩ kũrĩhwo nĩ ma counties. He county iraregete kũrĩha andũ a Kenya Power. Nĩ mekũrĩhwo nao. Hau kĩanda naho harathiĩ atĩa? Nĩ ũĩ Pyrethrum? Ndĩguĩtwo Beniko. Beniko ĩyo kana mahũa. Rĩrĩa ndatwarwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Kamau wa Lanet kũrĩa mamu wao arĩmaga wĩtagwo Kang'athia, One. kũrĩa Kanjuĩrĩ. Mahũa rĩ, Nĩtugaga atĩa, ndonire ngĩthũkia mũndũ twara. Aca. Nĩ tarĩ tũmĩigua kana kĩ? Nĩ twarĩra icanũku rĩa white, rĩa white, rĩa white, rĩa white. Ĩtigũgũtihia gũkũ? Aca. Wamenyera rĩ, rĩtingĩgũtihia Njoroge. Wenyewe mũtihagio nĩ kahũa. Kahũa gatitihagio no rĩrĩ, mũndũ nĩagĩaga tũgũcĩ. Nĩwona tũtũ twĩtaga tũgũcĩ, cuticles. To ũguo. Mahũa rĩ, tondũ nĩ marĩmagwo mũno kũrĩa Moro rĩ, nĩ ndamakorereire rĩrĩa twaikaraga kuo rĩ, nĩ mahea, nĩ me mbeca mũno, Moro, Kuresoi North, Kuresoi South, icio kũu nĩ kũndũ kũmwe. Njoro, Giligili, Naivasha, Bahati na Thubukia. Kũu nĩ gũkũraga Beniko. Nĩ ĩtagwo Beniko? Pyrethrum nĩ gũkũraga mũno, eh? Governor wa Nakuru Susan Kihika rĩ, nĩ arenda Kũnyitĩrĩra arĩmi mwena ũcio, nĩgetha marĩme mahũa kwa ũingĩ. Mahũa nĩ mbeca, nĩ nĩmo mahũthĩkaga gũthondeka ndawa nyingĩ mũno, eh? Nĩ nĩ marũrũ me kaũrũrũ keho. Njuga nĩmo mathondekaga pesticides na yani ndawa iria ihũthagĩrwo kwĩka atĩ tũtambi. Na njigua ndũngĩhũnia thoko ya pyrethrum nĩguo. Kwanja na gũkũ Australia rĩ, ndũngĩhũnia thoko ĩyo, nĩ nene mũno. Ndũrona nĩ kwarĩ board ya pyrethrum Kenya, na yarĩ nene mũno. Yarĩ nene ĩkĩhũrwo. Maũndũ maya maninirwo hĩndĩ ya Moi. Hau nĩho gĩkũyũ kĩathĩnĩire. Twahũrirwo mũno nĩ twarĩmaga indo icio kũrĩa. Rĩu gavana Kĩhĩka nĩ arirũkĩtie ũhoro ũcio, mararĩ na mũnene wa ũyũ mũtahi wa Kagwe, nĩ wake ahirwo wĩra ũrĩkũ? Wa ũrĩmi. Wa ũrĩmi. Nĩ marathiĩte Turi, kũrĩa Warubaga. Kũu nĩ kũndũ kũmenya wega mũno. Ĩĩ, Turi nĩ gatagatĩ ka Warubaga na Moro. Nĩkuo gwĩ cukuru ĩrĩa ũiguaga ĩgĩtwo St Andrew. Eh? Kũndũ gũthaka, kwĩ rĩera rĩega mũno. Ndaiguire kũu nĩ werũ ta rĩngĩ. Ĩĩ, rĩu nĩgetha ũkinye Turi rĩ, umĩte Warubaga rĩ, nĩ ũkinya handũ hetagwo Radi. Radi he bara, unavunjika mkono gani? Vunjika mkono ya kushoto. Uvunjika mkono ya kushoto, wambate na bara ĩyo. Rĩu ũngĩambata na bara ĩyo, nĩ ũgũkora kũndũ ĩtagwo Mianzini, he cukuru ĩtagwo Mianzini. Niĩ ndiagerire, ta njĩra kana nĩ ndĩrora rĩ, ndĩ hau Turi rĩ, ndathire ta nginya Moro. Oh. Moro Primary. Atĩ handũ nda branch. Ĩĩ, rĩu he Rĩu wa branch hau nĩho ũranjĩra gũthiĩ Mianzini. Ĩĩ, ũthiĩ Mianzini, magaithĩka mũno kũndũ ngũmenya. Ũthiĩ Ndenderũ, ĩtagwo Ndenderũ. Ĩtanĩtio na ĩno ya haha. Ngwĩciria no ndũĩ no nyũmba itũ. Ndenderũ, kũndũ kwega mũno. Ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Ngwatanĩro. Yeah. Aha. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkorombothi. Yeah. Magaithĩke mũno. Ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo kwa Jane. Sagaitim. Oh, Sagaitim. Ndaigua kĩga marĩtwa mau. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mĩkuru, kwa Wili. Yeah, magaithĩke mũno. Ũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, kũndũ gwĩtagwo Mĩkeũ, magaithĩke mũno, bamĩrĩ ya mũthuri wetagwo Mwangi, arata akwa mũno. Ĩ ndimũ farm nĩ kũ? Nĩ ngũkwĩra. Ũcoke ũthiĩ, wauma Mĩkeũ, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Managu. Aya. Nĩ gũkũra Farm. Managu kana no gwĩtwo ũguo? No rĩtwa. Aha. Ũcoke ũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, acandĩra kĩ ũguo, kũu guothe nĩ nyũmba itũ. Rĩu ndimũ farm nayo rĩ, wĩ Warubaga rĩ, taũni rĩ, wahĩtũka borithi ya Warubaga rĩ, ũtanakinya harĩa reri ĩkĩranĩirie rĩ, unavunjika mkono ya kulia. Kũu nĩkuo ndimũ farm. Ehe, waingĩra na mkono ya kulia rĩ, na harĩa rũgongo nĩho Kasarani. Kĩrĩa itũra rĩa Kasarani. Waingĩra na barĩa ũhĩtũke Kamĩrĩthũ, hekũrĩtagwo Kamĩrĩthũ, ndĩciragia nĩ ĩno ya Rĩmuru. Wauma Kamĩrĩthũ, ũthiĩ ndimũ kwa Wangarĩ. Nĩ haraihu. Kwa Benjamin ti kũraihu, Njoroge, gũtirĩ kũndũ kũraihu kwĩ indo. Ũthiĩ kwa ndimũ, ũcoke ũthiĩ Gatũra, ũthiĩ Rũmwe, ũikũrũke ũguo, ũcoke ũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩu wa gũkũ haha hagĩa mĩti ino. Salga. Ya Salga, Cacang'wani, na hau kwa Mkarabati na kwa wakiri Njehia ũyũ witũ. Nĩ kũndũ Kũrĩ kũndũ kũmenya mũno. Ndakuona wega mũno. Rĩu kũu guothe rĩ, Nĩ kũratuĩka nĩ gũgũcokio. Kũu guothe nĩ kwa gavana Kĩhĩka. Nĩ gũgũcokio ũkũria wa Beniko. One. Ah, good. Andũ acio aitũ mateithĩke. Na andũ mangĩteithĩka, let me tell you, ndũkanakene wĩna kĩndũ arĩa angĩ matarĩ. Nĩguo. Tathiĩ page 9, Kamau. Kamau, kwĩna njũkanĩrĩria kũrĩa university ha university ya Nairobi. Na ndĩrona Benson Mũnana wa Fahari Homes e gũkũ. Mũnana nĩ oka hana rĩ, karĩithia agĩthiĩ Nyĩrĩ. Atĩ page 9 ĩna kĩ? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, tamaka ũrĩa nĩ arathurirwo, nĩwaririkana Professor Bitange Ndemo has been named as the substantive vice chancellor wa Nairobi University. Maranyingatĩire ũrĩa Ũcio Kĩama. waku, mũrata waku nĩ eheririo. Nĩ kwarĩ na ũngĩ ũrandĩkĩtwo eta rĩrĩ, eta acting, rĩu kũracoka kũrarehwo ũngĩ. Nĩkĩ kĩamekire? Niĩ ndimenyaga. Nĩgetha eherio gũkũ. Nĩ siasa. Nĩ siasa, Kamau. Na reke ngwĩre, Ngai witũ niĩ ndieciragia, nĩwarĩũka. niĩ ndiamenyaga atĩrĩrĩ, those institutions of higher learning rĩ, itĩ icio nĩ ithiaga ituĩka political. Rũgama page 11. Waititũ mũrata waku rĩ, Oh, gavana ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu, Ferdinand Waititũ rĩ, nĩ egũikaranga njera ya kamĩtĩ, na no hĩtũkĩre ho kũmũgeithia niĩ? No ngirio? Aca, Nĩ ndũngĩgirio. mahĩtia. Aca, ti By the way, ingĩthiĩ kũgeithia Waititũ Kũhĩtia he kũmuona, mahĩtia? Ti mahĩtia, no tũthiĩ tũmuone. Tũgũthiĩ thaa 8 twaumĩra. To nginya tũthiĩ ũmũthĩ. Tũthiĩ tũkone Waititũ. Nĩ ndona ũrĩa hana haha kĩeha. Waititũ rĩ, nĩ arendaga arekio, nĩ aratũmĩte ihoya, igoti nĩ rĩraregire. Ũrekio na mbĩrũ. Rĩra igoti rĩaigire ca. Hatirĩ mahĩtia gũthiĩ kũmuona, tiguo? Ĩ, ndũgirĩtio kũmuona. Ũmenye ohirwo mĩaka 12 kana arĩhe ciringi 52,700,000 tondũ nĩ kũratuĩka he kaga scandal, tiga scandal, he scandal ya barabara, na rĩu egũikara njera nginya hĩndĩ ĩrĩa appeal yake ĩkaiguo na ĩtuo. No rĩmwe ndikagwo atĩrĩrĩ, nĩ mirioni 52 agire? Waititũ no age mirioni 52? Ona mũno aratake, tondũ we no akorwo account ciake ciĩ frozen. Ĩ. Nyiti handũ haha nĩ handigithagia, anyway. Na menye wohwo makĩria ya mĩeri 6 rĩ, ndũngĩrũgama gĩtĩ. Ĩ, ĩ, ĩ. Kũringana na watho wa Kenya, ũngĩohwo makĩria ya mĩeri 6, wana serve prison more than 6 months, hatikoragwo he hega. Rĩu arĩ kũrĩa kamĩtĩ. Ĩ. Igoti nĩ rĩraregire ihoya arahoete. Tũthi page 20 tũrĩkie nĩgetha muone na mũnana. Ĩ, gũtũtigana mũnana. Ĩ, mũnana nĩ mũndũ mwega ũkire tene. Ndĩrona mbica kũrĩa Dubai. Kũrĩa Imarati za Kiarabu. Ĩ, rĩu rĩ, page 20 nĩ hondi Kamau. He mũgũnda ũkoragwo Laikipia wĩtagwo Mutara Ranch. Nĩ ndĩ ndawonio, nĩ ndĩ ndonio mũgũnda. Nĩ ũronio mũgũnda ũcio? Ĩ, nĩ ndonio nĩ mũndũ. Mũgũnda ũcio ũkoragwo ĩka 63,000. Ĩkaĩ mũnene atĩa? Mũgũnda mũnene. Ĩ. Ĩka 63,000. Ĩ, mũgũnda mũnene nĩ Laikipia. Ũngĩ ũngĩwahĩtũka harĩa Rumuruti ũgĩthiĩ na kũu rĩ, ĩkoragwo ĩ mĩgũnda ya maranches marĩa ũiguaga manene piũ. Mũgũnda ũcio ũrigicĩirio nĩ icagi ta Pois, Upper Suguroi, Thome, Matigari, Checkpoint na Irok. Mũgũnda ũcio wĩkaga ũguo nĩ wa ADC, wĩtagwo Mutara Farm. Mũgũnda ũyũ nĩ ũrakuruhanio na mũndũ mũnene. Wathomathoma nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Mutara Farm rĩ, andũ nĩ makomboraga kũrĩithia ng'ombe, ĩkũrĩithia mahiũ mao kũu. Andũ nĩ maumaga Samburu na magathiĩ na makoima Baringo, nĩ merĩga gũkomborithio ĩka 50,000, 50,000 acres. Na kũrĩithia ng'ombe gũkũ rĩ, ũrĩhaga o mweri ng'ombe ciringi 250. O mweri? O mweri ũkarĩhĩra 250. He. Ti nyingĩ icio. Ti nyingĩ, no nĩ ũgũthũkũma naguo wĩ waku mũgũnda, nĩ ũgũthũkũma ĩka 50,000 ingĩkĩrĩithia makĩria ya ng'ombe yaku yona 1 mirioni. Ĩĩ. Rĩu o ng'ombe ũkarĩha ngiri magana ciringi 200 Ma ma 50. 50. Rĩu kũratuka nĩ maraheirwo notithi mehere. Maume kũu. Rĩu megwĩka atĩa? Na nĩwamenya angĩkorwo nĩ mamenyete kũrĩithia kũu. Wa atĩ hena mũndũ wĩ kũrĩa State House ũracora ũrĩa mekũingatwo. Rĩu nĩwaya ũrona makiumĩrĩte haha gũgĩka atĩ tondũ maroria atĩrĩrĩ, tũtware ng'ombe kũ? Mũgũnda ũyũ nĩ wake, nĩ wa ADC, eh? Ĩĩ. Koguo nĩ ta wa thirikari. ADC Mutara thirikari, Ranch. rũhonge rwa thirikari. ADC thirĩ ĩtagwo rĩrĩ Agricultural Development Corporation. Ĩĩ, nĩ ya thirikari. A state agency. Ĩni. Nĩ wa thirikari mũgũnda That owns ũyũ. the property. Yes, no rĩu hena mũndũ mũnene. Mũndũ ũramereria mata. We, rĩu niĩ Njoroge, ndeto cia nĩ mĩgũnda no ĩtũme They allege that a senior official in the government is behind their troubles. A senior official in the government. A senior official, senior nĩ mũndũ mũnene. Government nĩ thirikari, mũndũ mũnene thirikari-inĩ. Thirikari-inĩ. Ũramereria mata, ũrenda andũ aya maingatwo. Mũgũnda wa Mũtara Ĩ, wĩ wa kũrĩa ADC. Laikipia, na nĩ mũgũnda wa thirikari, nĩ wa ADC. Ũnjĩre athĩni aya megũtwara ng'ombe kũ? Ndĩrenda ũrĩkie na page 21. Eh? Ndĩrenda ũrĩkie na page 21. Andũ megũtwara ng'ombe kũ? Ng'ombe cio igũthiĩ kũ? Ikũrĩa kĩ? Mũndũ ũmwe oya mũgũnda ũyũ. Na nĩ wa thirikari. Rĩkia na page 21. Nĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu, nĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũngania wa mbeca kaunti-inĩ ya Kiambu rĩ, nĩ wongererekete na njĩra nene mũno, na ũrongererekire na makĩria ma ciringi 1 birioni extra Hĩndĩ ĩno thutha ya wa gũthiĩ, thutha wa gũthiĩ digital. Hĩndĩ ĩno ya gavana wa Matangi mongerera birioni hua. Na ũririkane atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩyo ĩrahũragwo, nĩyo kũratuĩkaga atĩ arehire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No aririkana gũkĩrwo ũguo, no irongereire na kĩ, na ciringi 1 billion, wanyita? Wa Matangi agĩũka Kiambu rĩ, mwarĩtwo mũgathira. Kiambu mwarĩagwo tau tau. Ta imagine atiriri, Nĩ mwateithio nĩ ngavana atanarehe ũyũ. macini ĩno rĩ, kana atanarehe mũtambo ũyũ rĩ, Kiambu ĩronganagia 3.5 billion. Mũtambo ũyũ woka rĩ, ũroka 4.6 billion. Hau kabere rĩ, waigua nĩkĩo Wamatangi arahũrwo rĩ, hau kabere ũngĩathire gĩthĩnjĩro Thĩka rĩ, wetagio ngiri 20. Ndũkũrĩha kĩndũ kĩngĩ, na nĩ cia gũikio mũhuko nĩ mũndũ. Ingĩgakuonia atĩ nĩ ũrĩhire waikara mathaa 6. Wamatangi ũyũ mwenyewe athire akĩrĩha, nĩ matekũmenya. Ciaikarire mathaa 6 ĩngĩkakũrehera message, mũtambo ũngĩkarehe message atĩ nĩ ũrĩhire. Thikũ ici mũtambo ũrĩa wĩkuo nĩ hau hau, nĩkĩo Wamatangi ekũhũrwo. Ndarorio kĩndũ kĩngĩ, nĩ kũruta wĩra ta ũyũ. Tũrĩkĩrie hau. Kwĩna andũ matendaga ũũ Wamatangi areka mena Thiĩ page kang'ata. Thiĩ back page. Mũthĩ ũcio wĩkĩte kagoti kairũ etagwo Mikel Arteta. Nĩkĩo ndona hana Macharia wa Mũgo. Ũyũ rĩ, Macharia wa Mũgo geithĩka, by the way, ta nĩ njamba ya kuma kũrĩa Tetu. Nĩ kĩenyo kĩa Ngai. Nĩ kĩenyo kĩu, nĩ kĩenyo kĩa Ngai. Kĩenyo Macharia wa kĩa Mũgo Ngai. geithĩka, na Geithĩka, na tũgeithirie nginya wa Mbũi. Tũrĩkie musicada. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ coach wa Arsenal, to Mikel Arteta. Wona anyitĩte rũthĩa rĩ, nĩ kwĩrwo arerwo atĩrĩrĩ, nĩ kĩmera kĩngĩ gĩathira kĩa mũbira wa magũrũ, egũthiĩ atarĩ na trophy. No icio tũgũcirikĩria wega mũno tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ, tũgĩka mathako hĩndĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ rĩ, tũkũrora ũhoro ũcio wega. Rĩu njetĩkĩria niĩ hane ũguo, ndĩmũtige na Benson Mũnana wa Fahari Homes, mũtwenderie ng'ũndũ wega na kũndũ kwega, na bei njega. Niĩ nĩ ngacoka kiumia kũrĩa rĩndio hĩndĩ ya ngogoyo, thutha wa mohoro ma thaa 7. Gũkũ tũtigacemania mwambĩrĩrio. Nĩguo. Rũcinĩ Ngai atũkinyĩria, kana tiguo kĩenyo kĩa Ngai? Nĩguo kĩenyo kĩa Ngai. Ona he kĩenyo kĩngĩ kĩa Ngai kĩa njĩra ngũgeithie, gĩtagwo Bishop Mwai. Bishop Mwai, Harĩa Jesus Winner mena brother yake wĩtwo Apostle Kĩongo. Kĩu nĩ kĩenyo kĩnene kĩa Kĩu nĩ Ngai. kĩenyo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩenyo kĩa Ngai biũ, ndageithĩka mũno. Ona Mũnana nĩ kĩenyo kĩa Ngai, nĩwe tũracoka nake. Thutha ũcio ũngĩ twĩna kĩenyo kĩa Ngai gĩgwĩtwo Festus Lango. One. Captain. Mũndũrũme nĩ kĩenyo kĩa Ngai, na kĩenyo kĩa Ngai ti gĩa gũthiĩ ithĩrĩ. Ndũgathiĩ andũ moko matheru. Mũndũrũme ti wa gũthiĩ handũ. Wathiĩ gũcerera mũndũ itũra wĩ mũthu, wĩ mũndũrũme, thiĩ na kanyamũ. Kuona okorwo nĩ mandathi ma kũrĩo nĩ ciana. Kĩenyo kĩa Ngai ti gĩa gũthiĩ ithĩrĩ. Ithĩrĩ nĩ andũ arĩa mathiaga me standby, ndarĩ kĩndũ. By the way, Njoka nĩ akwĩrĩte ũhoro wa kiumia. Ĩĩ, aya nĩ tũgathiĩ kanitha wĩtagwo Christ the King kũrĩa Gathanjĩ. Nĩ kwĩna igongona rĩa mitha, tondũ Njoka rĩ, wa Gĩthũngũri Dailies nĩ araigire atĩrĩrĩ, ĩta njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho, nĩ arenda gũteithĩrĩria gwaka rũgiri rwa kanitha. Nĩguo. Sunday. Rĩu rĩ, Tũgathoma kũu Sunday. Sunday kwanja ndĩrarikanio nĩ Sunday yarĩ tana nĩ mwarimũ Jagon. Ĩ, to ngĩgũra mahiga rori ĩmwe. Ĩ, ndũkanengera ngũtwarĩre, kana tondũ ũgakorwo ngogoyo. Oh, ĩĩ. Ĩ, ũgakorwo ngogoyo. Rĩngĩ icio nĩngũgũtwarĩra, ndingĩaga gũkinyia. Sawa sawa. Thank you mũno. Asante. Asante.